kwega utire na kauru ndauma Nibs main campus kuria Ruru hau Kibo na ndagĩũka na ngeithi nyingĩ biũ cia arutwo aitũ nĩ marehariria gwĩka kĩgeranio nigetha tukihinge semester ĩno nigetha magicoke June hau 20 kindu nĩ twageithĩka mũno mepokea salamu. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Muthi tukugeria gutindĩkanga mahinda na ciũria iria twamũkĩrĩte kũringana na mahinda marĩa tukĩrĩ namo. Ndĩreciria tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ muthenya wa ũmũthĩ na nĩ twambia na gĩkĩ kĩa no nĩ ũngĩamba gũtũririkania tũrafollow anti ha mũnũmĩrĩre thĩinĩ wa account ciakwa cia social media Facebook ndĩĩtaga Aunty Trufena mũnũmĩrĩre biũ mũcoke mũingĩre TikTok mũthi mũnũmĩrĩre namo marĩtwa makwa TikTok no Aunty Trufena mũnũmĩrĩre biũ nigetha twarie tukĩrĩkia program korwo nũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ please ha hena mwanake Aunty Trufena arauga atĩrĩrĩ marathiĩte wega mũno na girlfriend yake thĩna ũrokire hĩndĩ ĩmwe akĩra arauga like 3 weeks ago akĩra girlfriend yake atĩrĩrĩ nĩ arenda gũthiĩ kũgeithia his daughter rĩu mwanake ũyũ ũroria kĩũria kumbe nderĩte the girlfriend atĩ nĩ arĩ mwana handũ rĩu akĩmwĩra nĩ arenda gũthiĩ kũgeithia the daughter na arauga rĩu mũirĩtu hau nĩho arakarĩire makĩanjia kũgombana na actually mũirĩtu akĩmwĩra we can call it off rĩu arauga atĩrĩrĩ Aunty Trufena I love this girl mtoto wangu anaweza tuma aniwache, what should I do? Ndĩreciria relationship ĩno rĩ ndĩrĩ na thĩna ũroka rĩrĩ kwaranĩria kana communication tondũ mũirĩtu nona nĩ aingĩra thĩinĩ wa relationship ĩno na ndareyaria na ningĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ wona mwaingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ hingũra ngoro uge maũndũ maku mothe okorwo wĩna mwana nja uga niĩ ndĩ na mwana nja okorwo nĩ ũkoragwo na mwana na akoragwo na cũwe gĩcagi uga mũkĩambĩrĩria ũigĩrĩre maũndũ mothe metha-inĩ iga maũndũ mothe metha-inĩ ona mbeca ũrĩa wonaga okorwo nĩ wonaga uga ndũkambĩrĩrie kuga wĩ mirioni ya kĩngĩ na we nduonaga mbeca na ningĩ ndũkahithe information tondũ information yo wona wamĩhitha ĩcokaga ĩkaimba o ũrĩa relationship ĩrathiĩ na mbere ndĩnyoe ko nĩ ũrĩ criminal record ona angĩkorwo nĩ wĩ criminal record na ndũrĩ good conduct tondũ nĩ yagire kũrĩa kwa DCI tondũ nĩ wanyitĩtwo wĩ criminal rĩ uga gĩtũmi nĩ rĩrĩ wona we yũmbũrũra ngoro na uge ũrĩa ũhana rĩ mũndũ ũcio nĩ ũkũmũteithia nginya gũtua matua kana nĩ agũgwĩtĩkĩra kana ndagũgwĩtĩkĩra no rĩu wona wahitha rĩ ũigagĩrĩra mũndũ ũyũ burden ya kwenda mũndũ ũrĩa ũtarĩ we tondũ akwenda agĩciragia we ndũhana ũguo na ũguo nĩguo ũhana na mahĩtia maya nĩmo mekirwo nĩ mwanake ũyũ akĩona mũirĩtu agĩtua mwanake akĩaga gwĩtua nĩ ithe wa mũndũ na nuona nĩ ithe wa mwana agĩcoka agĩkunga agĩthiĩ akĩona mwana na ndauge rĩu nake mũirĩtu rĩ agakĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ wahenirie ũhoro wa mwana rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩwĩkĩte atĩa ũhithĩte rĩu ũrĩa mwanake ũyũ abataire gwĩka rĩ abataire gũthiĩ arĩrie mũirĩtu ũyũ na amũherere na maũndũ marĩa atamwĩrĩte amwĩre gĩtũmi gĩa kumbũra maũndũ maya hĩndĩ ya dating rĩ kana mbere rĩ tondũ nĩ tũmaga mũndũ ũyũ na gwĩtĩkĩra rĩ ona yokaigua wĩ comfortable atĩ niĩ angĩkorwo nĩ ndamwĩra maũndũ mothe na njĩtĩkĩra rĩ then I'm okay no wa mahitha rĩ ũrĩkiraga ũkahahũka ta rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo waririkana handũ hau ũkahahũka ũgeciria atĩrĩrĩ ingĩmwĩra ona rĩ no wanjĩtĩkĩre koguo relationship ĩkanjia kũgĩa na hahu wĩitũrũre na wĩyumanie we wĩu mũndũ wa gũkwenda akwendaga na mawonje maku na wa gũkũmena akũmenaga nginya ũhana ta mũraika ona wĩ mwega mũndũ wa gũkwenda akwendaga o ũrĩa ũhana koguo mwaingĩra thĩinĩ wa dating umanĩria igoro uga na uge nginya ona nĩ ngoragwo na kĩrema na haha thutha wa kĩongo ndatemetwo tene na tikũiya ndaiyaga irema ciaku ciothe uga either emotional kana physical ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ umanĩria igoro nĩgetha relationship ituĩke ta relationship
Mundu aigirira maundu metha-ini kuma ukiambiriria maundu mothe yango ni arakwenda akwende okorwo ni agukumena ri akumene athonge ha hena mwanake ungi auga ni wa miaka 24 na ruga ni akoretwo na thina wa masturbation kuma high school and watching pornography no akauga he muratawe wa wirega kumwira atiriri ati hizo mashida zinaisha mtu akioa riu aroria anti ebu nisaidie is it true riu ri masturbation ri ndithiraga mundu ahika kana ahikania in fact ri ni kuongerereka yongererekaga tondu riri angiko wi mundu rumeri na ni ureka giko kiu gia gwikenia ri na ngoni ugaga ni kuigirira watho moko-ini ri ni kuwa watho moko-ini ni kuiga watho moko-ini ri undu ucio kiga giaku ri uguo wikaga na kiga giaku ri gutire mwire wa mutimia ungihota kukunyita uguo koguo ona ungihikania ri ndungikenia na mutumia na noguo nginya mundu anja uguo angikenia ewikari kiga kia muthuri gitingihota kumukenia koguo thina uyu nduninagwo ni kihiko ona ni kuongerereka tondu twikaga frustrated tondu nduraiganira ni uyu wahikirie kana ni uyu wahikanirie koguo the best thing ri mwanake ukirira kiria heirwo ati ahikania ati ni agatigari macio no maheni ningi ndungimenyeria mwiri waku maundu mamwe ucoke utigithie o rimwe wiciritie ru mwiri ni ugwitikira ati ru mwiri ni ukumenya ni urahikanirie undu ringenda kumwira ni riri atige uhoro wa masturbation o thaici atanahikania na njira iria nene ya gutigari ni kumenya na thina na niki atwandikira kiuria tondu ena thina undu ri ungiri ni avoid triggers ri ni undu wothe ukugucagiriria gwika giko kiu na njira iria nene ri ni watch pornography kana kuona mbica cia urathoni koguo aingire thiini wa gallery yake eherie nudes ciothe iria natumirwo kana netia ciothe atharie acoke kuma hau app iria ciothe enacio cia kuona pornography ri atigane nacio na ningi aingira thiini wa thimu-ini ino ri hindi waronaga video icio ri ambiririe kuona video ingi useful angiko ni mundu wendete mubira no athii na kuwa kone mubira kone FIFA kana kindu kiria kimukenagia tondu YouTube ri maundu maingi ona Google maundu maingi koguo athi kuwa cari undu ngimuteithia undu uri ungi naguo ni ndamerire ngimera atiriri maundu ma matikagwo ni mundu muhutu mekagwo ni mundu wina hinya mundu wina energy koguo energy no ahuthiraga ri amihuthire na njira ingi na njira iria nene ri ni gwika exercises na tukiuga atiriri to nginya uthie gym atana komari o haha gitanda-ini haha ri ni arugaruge hau ajog eka press ups hau aigua ni anatuika tempted ri agwe ringi eke press ups energy yo yothe narikia guthithina ri ni akunoga koguo giko giki ndagwika atia ndagwika ningi ri macio no kuhitukira ndahitukira ni akubatara one counselor tondu tutiramenya addiction ino yake kinyite nginya ki kinya kukihupa maundu macio mothe ndamutariria ri ni aguteithika good hena uyu ni muiretu arauga atiriri she is in so much pain tondu relationship yake ya kofofanire last year mweri wa October na nginyagia thaa ici ndari ahota ku move on na arauga atiriri the guy just woke up one day called it off muiretu akauga ndageririe kumubegi ngegeria kumwetha ngegeria kumuririra akinjira you just move on riu aroria riu what will I do can I change his mind no uri ndagimucenjia break up ona ya happen ri break up ni kuga atiriri mundu uri rakwendaga ri ndarakwenda na ni arenda umweherere maica-ini make na ruo ruingi ri etikire ni mute arari na mundu ramwendete no ni mute ndari na wendo wake wendo ni wathira na wendo wathira no wathira nduringagiririo ni ekire mahitia manene muno ni kubegi endwo na gutinda akimwira nyenda ni kundahitiirie ungikaigua ni werwo reke to break up ni tondu ruo na relationship Gen Z ni maraciambiriria online na igathirira online ona mutiri muonana na ni mwendana na ni mwateana rigacamanirio kuu na gatiganirwo kuu social media no mundu angigokera kiroko kimwe akwire ni aguteri na ni arenda break up ri undu wa mbere uri ubataire gwika ri na ruo ruingi ri amba witikire na githungu tugaga atiriri agree with it
itikira kuma hau ri thiukarire thiugirike thiuigwe ruo tondu break up igiuka ri ikoragwo ibange ni kamubango gakoragwo kabangitwo na mundu ndoka gukuria kana tutigane mundu yokaga guku uniform tutigane oguo mugutigi ti ati ni kiundu abangaga muthenya umwe break up ikoragwo ekamubango kabangirwo tene mundu akoragwo mutetene haha ngiri ni ku uniform wo muthenya no akinya riu reke nguhe message yaku ukaheo notithi na andu aingi aria makoragwo makiana uci break up ri makoragwo mebangite na mibango iri either ena mundu ungi already wena replacement kana akorwo ni akirumagirira watho wakwa wa mieri 6 akauga atiriri ndirakwenda na ndirenda ku date no ni nguikara mieri iyo 6 mundu tarakwenda ri tiga gutinda ukimwiringiriria wirute kweherera mundu uri ukureketie muturire-ini waku tondu ona wa mwinyitirira uguthio na mbere na kuigwa ruo ningi ni akuherithia mundu uyu umutigite tondu ndaramwenda na gutire kindu kiuru ningi ta kugeria kwenda mundu utangienda koguo nigetha manyitanire wega ri ni amweherere na move on ni abegiria akiregwo akiregwo riu nduri angika no ethambire acoke thoko nginya mundu ndakabegi hanini hindo no agicenjie meciria mahitia manene mari ongika after break up ni kubegi mundu tondu mundu ucio akoragwo abangite gugute mundu ucio ni ku announce ni kimenyithio ka gukumenyithia ni mukumenyithio ni twatigana nawe koguo tiga kuhurana na kimenyithia kiabangirwo tene nawe already aroka gukwira itikira mwire ni sawa kuma hau tondu ni gukigwa ruo ri thiurire thiugirike na ngiuga atiriri thutha wa break up ri andu ni mabataire gucakaya ndreraga jenzi uguo mundu akauga ni ndingirira ni wendo mimi siwezi ria juu ya mapenzi rira nona kurira gukoragwo gwikwega muno nginya na kuri boy child riu na wabici yakwa ya nibs ya counseling ni koragwo na serviette icio ni cia mundu urenda kurira wona warira ri ngakunengera thiucarie handu urire ucakae break up tondu ni athira ucoke kuma hau ri ukiuge ndugwituroriraga you move on yeah haya tuthi gwikiuria kingi nake no muiritu arauga atiriri boyfriend yake ri mathiete wega na communication yari sawa no kagwe he handu akinyire agicenjia na arauga atwiria rona cenjeirie handu boyfriend yamuririe uhoro wa past yake na muiritu agigitikira kuhingukira mwanake ikimwira we she lost her virginity atakinyetie miaka 18 na kuma hau mwana kiagicenjia piu akauga thiku icio na nionaga niwe muringagiriria hindi ciothe niwe wanjagiriria conversation atangiambia conversation ni mwanake ndaragia riu arori atiriri auntie is this a sign that it's about to go down I think it's about to go down no ni hari mahitia manene muno gwenda kuruta mwanake uyu mundu angega kuhe past yake ri ndukanagerie gukamihuthira kumihura nayo na nikio kiratuma wone andu maraingira relationship ini mundu akaiga thiri ciake akaiga tondu thiri ci wona wacio yari macio yagata mahiga hindi ria marenda guku attack makoyaga thiri magakuringana yo ta ihiga makoya ingi magakuringana yo ta ihiga muiritu uyu ri honestly ni ugiria atiriri virginity yakwa ri yorire ndwa miaka 18 no ni gwenda kuria mwanake wa atiriri kae ari virgin na riu ri ungimena muiritu tondu ti virgin ri ona we na gathina tondu gutire mundu tari past yake na riu ri muiritu ri ni akimenya atiriri mwanake o ndamwendete amwendete ni gwiciria ni virgin na tondu virginity ni yagari agithonga na kwa hotekeka mwanake uyu ri ari hit and run koguo ri okaga hetukire athie nikio akach nikio akach feelings aigwa kiri aratengeragia gitire ho muiritu uyu kumanagia na riu abataire kumweherera na ndabataire kuhura thimu tondu riu ri arahurira thimu mundu taramwenda arahurira thimu mundu tarenda uria hana no virginity ndangiicokia riu koguo tondu ndangiicokia na ni maundu atangihota gwika ri ni amweherere ni athie ni umaga athie na kuwa gacarie virgin iria aracaria tondu nao ni matumaga rimwe ndakare tondu
Karakare anti horera. Horera. Tukiuga nĩ tũrĩiga kĩboko haha. Horera. Tondũ arĩrĩ mwanake rĩ iyo nĩ sign atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩendaga but it's okay mũirĩtu abataire gũtara ena mũnyaka mũnene mũno tondũ mwanake ũyũ ndaraingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wake mũno amũregera o harĩa mũrango-inĩ ataingĩrĩte nyũmba ya mũtũrĩre wake koguo nĩ atigane nake no nĩ akuona mwanake ukamwenda ona atarĩ virgin tondu ona ningĩ rĩ virginity na ndĩninagwo ningĩ nĩ ũndũ wa mũndũrũme thikũ ici nĩ ninagwo nĩ maũndũ maingĩ nginya gũtwarithia baithikiri na andũ no rĩu rĩ nĩ akuona o ũrĩa ũkamuoya ũrĩa ũtakenda kũmenya kana nĩ bikira ati bikira no gwa thaa ici rĩ nĩ atige force conversation no tũrĩ hau anti rĩ ndũkuona rĩu maũndũ ta maya tarĩ mo matũmaga rĩmwe ona ũrĩa ũgwĩtwĩra ũgakĩigĩrĩra maũndũ mothe metha-inĩ mũkĩanjia relationship rĩ ndũkuona maũndũ tumwe tutumaga riu mundu tumaundu tumwe agakira kana akaranga exactly ubataire kumurania ngoro na mundu umwire maundu maku nigetha okorwo ni wa guthonga ri athece njatene tene ni tene weta njira atiriri muiritu ukoni arahithire kaundu kau ri acoke akauge ringi manditete ta mwaka kana mieri igana ona ri enduona ni angiatuika hat no muiritu ni undu wa honesty yake ri akira mwanake ni tondu ranyona ri ndikoragwo hana uri ureciria no ona ni ateithirie mwanake ku make decision ungiumburania uri oriri ona ni uhotaga kumenya mundu serious na mundu tari serious ndukanetigire ati waingira dating ati wauga uri ohana ati ni ukumenwo in fact uga nigetha mundu serious ni uri uguikara no tari serious ni uri uguthie athonge ngari itanauma stage athonge ngari itanauma stage itanauma irima nigetha riri haingire mundu ungikiuma kuyo korwo ijihuru koguo ri umaniria ngoro wa guthonga reke ngwire waguthie ni waguthie in fact ni ndĩrenda honesty ya mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ andũ nĩ marie cararuku wa gukwenda kwende wa guikare ki atia aikare Nĩreciria tũtarathie mũrĩkire nĩtwambe tũcokie kĩmwe kĩa mũirĩtu arauga she is 23 years akauga atĩrĩrĩ kuna mbaba he is married but he is handsome mimi nilimuona na nikampenda ndo akauga actually arauga atĩrĩrĩ niwe wacogothire mbaba yes maracogotha nginya wa baba no akauga atĩrĩrĩ we ndarĩ serious atĩ makorwo na ũndũ serious no rĩu nake mbaba rĩ ngwĩciria kaũndũ kau gakĩmũkenia rĩu aroria atĩrĩ nitafanya aje aniwache he has become serious na niĩ ndienda gũkorwo na ũndũ serious athia gũcogotha njũkĩ cirĩtie ti kũmũra no kũrĩ onete he is a handsome guy no rĩu ndagĩciragia nake ũrĩa nĩegũgĩkua ũhoro ũcio na ũritũ mũnene koguo nĩ una nĩo maracaria wa baba auga he is handsome but ndiakĩintendaga atĩ tũgĩtinde oho mbaba nĩ nyarari rĩu rĩ mbaba ũyũ rĩ ungigwa gitwo mbaba of course ni muthuri wene yes we ngari ya borithi ria uga ino riu ni ngari ya borithi na hihi ni aretigira ngari ino ni gacoka ceceni uria bataire gwika ri o uguo amo approach ri amo ani approach how na riri na kumwira okorwo ni amurumirira muno ri amwire ni ri ona diari serious ona hĩndĩ ĩyo ndakwĩraga rĩ rĩarĩ itherũ na reke ngwĩre airĩtu nĩ hinya mũno ũkĩ-approach mwanake akũrege kana mũndũrũme akũrege arũme nĩ mendaga irio ready made kana mena bata nacio kana matirĩ bora nĩ mona irio rĩu koguo rĩ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ it is against nature mũirĩtu rĩ ku-approach mũndũrũme tondũ chances are mũndũrũme ona ũngĩnyetĩkĩre ũguo nĩguo mombĩtwo kana tondu ningĩ rĩ mũndũrũme angĩaga gwĩtĩkĩra rĩ mũndũrũme nĩ aiguaga atĩrĩrĩ ai we ndangĩhĩtũka rĩu koguo mbamba ũyũ rĩ aramũrũmĩrĩra nĩ kũ-react ara-react kũringana na kĩũria kĩa mũirĩtu abataire guthi hari mbaba uyu amwire atiriri ithe wang'ania ni ona wona angĩkũ-approach rĩ ari itherũ no itherũ ndekaga atĩ ndakuringaga na ni ndigũkwenda tondũ wĩ mũthuri wĩ mũthuri wene no akĩmwĩre atiriri niĩ nĩ kukuona ndakuonire wĩ handsome rĩu koguo ngĩkĩ-approach koguo ũndũ ũrĩa athondekete rĩ aũthondokore tondũ nowe mũthondekire ũngĩamba kĩondo rĩ
toyo ukiamburaga kiamba giki kiondo giki arambite kiurure ni akiambure na thie ombe na muthuri singo tondu makirio guku no ndaka thie ku approach kada thoko ni kuru muno ungithii ugu approach mundurume ni hinya muno agikurega ona no akwire ni sawa hau there no ndari serious nawe na nikio ndirera ijetu atiriri ndukana approach mundurume even if it's urgent ona kikoni urgent ndukana geri tondu no agagwitikira no agucoka agutige tondu mundurume guikara na muiritu wa awamuritie ni hinya ona kuhikia no hinya haya ketwa tuikiria thaa 11 na ndagika 40 thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thagathagĩte kĩgomano kĩa Murang'a Investment Conference 2025 kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika Greens Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June 2025. wĩyandĩkithie ta delegate ũgacemania na investors arĩa angĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ na ũmenye mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya ũigithia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. kwĩyandĩkithia ũrahũra star 267 star 21 hash star 267 star 21 hash. Ushindi, the legend amerudi kungarisha. Ushindi, tuwate sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu, uchafu. Ushindi, now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. wa Joni we no gikeno no ririkana kimera ta giki murimi wa kahua mboga mithemba ngurani na maembe ni agumagirwo ni mathina ngurani na mirimo ya heho. Murimo wa leaf rust mimera-ini ya kahua na mirimo ya heho ire gumagira mboga na matunda ma maembe ni igutha inene biacara-ini ya urimi. Mirimo ino inyihagia maciaro na mimera ikaga hinya wa kuruta maciaro ma kirathi na nikio Osho Chemical makureheire dawa ya kuhuhira mimera ya Classic 5 EC niguo kuhurana na leaf rust nyondo wa ukuria wa mbegu hurani cia kahua mithemba ngurani ya mboga ciena riri na matunda maingi biu ma maembe. Igunyo cia ngonga nicio fall armyworm ni ugwati munene hari urimi wa mbembe. Huthira password 5.7 WDG unine tutambi tou na ihora rimwe tu Classic 5 EC na password 5.7 WDG. Dawa njega muno kuma Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Hii ni onaceria handu hega ungieka muciĩ waku kundu kwina mai, thitima, barabara njega na ni gated community. Adam Capital ni maragwitira project yao prime muno area ni Zuri Springs mwena wa Juja kuria marendia broti cia 50 by 100. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. T-Master! Check, Jen! Hey, gutugathire muri mwana uguo kiugo nice. Kiugo nice tu? Gwakire athungu. Makimuria, we ndoe githungu. Uga o nice. What's your name? Nice. What would that be when you grow up? Nice. How old are you? Nice. You look very smart. Nice. Would you like to go to America? Nice. Murimo. Kiugo nice. Very? Nice. Na Friday, no? Okay, gutware nice mwea. Nice. Kwena maundu meru ko tumarugurie in a very nice way. Mwikari wa Mwea na matura maria marigicĩirie gatano gaka tuigwa kuja ka ukucemania na team Sanjamuka na team Kwigangara imwe kwemwe kuma Nice Digital City Mwea. Oho niukanegererio kigoco niciru wa GP ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Mwea tukiruguria mutu wa Nice Extra Premium G-Nice na Nice Kameme Kayuka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi currency card.
KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme Kayoka Moige. Gũtwarithia biacara na mbere ti ũndũ mũhũthũ. Rĩmwe nĩ ũrabatara mbeca cia gũkũria biacara, kũrestock kana kũrĩha supplier waku. Na nĩkĩo M-Pesa marakũrehera M-Pesa Business Credit ya gũgũteithĩrĩria we mũhũri biacara kuona ngombo itiganĩte kũringana na mabataro maku. Kũmenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moige. Top Care Lands Kenya ni marakwenderia plots Juja, Joska, Kangudo Road, Matu na Kitengela. Riu mena project njeru Juja na thogora wa 595 cash. Kangudo Road ni 445 na kuo Matu ni 285. Kumenya maige nyitanira na ataramu kuma Top Care Lands Kenya muthinyi wa kanagaka gatagati ga thaa 2 na thaa 3 cia utuku tukihumuka mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moige. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One ni dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta levamisole na oxychloroquine, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates wounds and restores health. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deacan College. Deacan College ĩno nĩ brand yoĩkaine nĩ gũ-specialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deacan College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deacan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thaa 11 na ndagĩka 52 tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathai Dennis. Sakjen ngoni watho ita. Twĩgũkũ studio na Aunty Trufena mũthoni wa Wanja. Tũgĩcokereria na Aunty tũgĩcoka ciũria-inĩ rĩmũ haha nĩ ona na irĩtu mũthĩ mena ũhoro arauga atĩrĩrĩ boyfriend yake nake nĩ mũndũ wa on and off, ena mbeca akoragwo mũndũ mwega mũno, he is a very good man, he pays for everything, no aga mbeca agacenjia, he becomes moody, na rĩmwe nĩ anjĩraga ndĩmũteithie rĩrĩa atarĩ na mbeca, arauga nimfanyie favor, rĩu akauga hĩndĩ ĩrĩa atarĩ na mbeca nĩ mahĩtanagia mũno and he is very moody. Rĩu akauga nĩ arakinya handũ akanogio nĩ moodiness wa kwaga mbeca. Rĩu akauga atĩrĩrĩ anti mũndũ abatiĩ kũndiru na mũndũ ta ũyũ atĩa. Rĩu rĩ ũngĩgakorwo ũkĩdate ũigue mũndũ akwĩra nifanyie favor, that is a very dangerous statement. Tondũ after nifanyie favor nae wa mwira sawa akuheaga list ya umahaha igakinya ora ndiwe niku hau niho wira kuhoro wa thitima, uhoro wa token, uhoro wa airtime, uhoro wake. In fact ungikandeti mundu ukaigua agikwira nifanyie favor ona ndukande kumenya ni favor iriku iyo ni red flag.
haya relationship ino mahitia maria mekire ri ni kuingiria mbeca thiini wa dating tondu mwanake kira kiratumagia na stress ri meciria make maramwira atiriri o uri ari na mbeca ri nuguo muiritu arathi na mbere na kumwenda riria atari na mbeca ri agatuika moodless tondu areciria ndendetu ko ni marumireire watho wa kwa mbeca cieherio dating ini ri relationship yo ingiri njega muno na ningi muiritu uyu nake ri no akorwo hihi ni aheaga mwanake yo pressure hindi ria atari na mbeca nginya to an extent riri mwanake akamukomba hihi nigetha gugikenwo thiini wa relationship ino ni undu uri ugwati muno ku involve mbeca thiini wa dating tondu wa involve mbeca thiini wa dating okorwo relationship ya umire mbeca iguturio ni mbeca neno nuona muthingi wayo ni mbeca riu nikio kiratuma riria gutari na mbeca ri gutirario ni kurakaranirio ni gutwikire mudi nuko oguo ri ningi mwanake uyu ri no akorwo hihi ni andu aria makimisusaga mbeca ciao no either way mbeca ni cieherio thiini wa metha-ini ya dating tondu mbeca icio ni irarehe maundu maingi muno taru andu aya matiendaine aya na wendo wao ni mbeca tondu gitumi kia mwanake ahare atwike mudiri nake muiritu akanogio niwe nake muiritu akanogio niwe ri ni rona hau ta hari wendo wina episode cia moods andu amatiendaine reke ngwire ni andu eri mendete mbeca makonana otherwise ti andu no iringina waithiurura uniendete mbeca no uniendete mbeca kwaga mbeca ri atwikaga mudi ona ndangiaria nake ona mwanake ni aga mbeca ri ngidara mwenda tondu ni mudi ni andu eri mendete mbeca makonana no wendo hatiri in fact ona mabataire matigane nake muiritu uraturia kiuria ri ni amenya atiriri ndari hindi wendo ungiiga mbeca kana ndari hindi mbeca ingiiga ki cingiiga wendo andu haha hatiri wendo nikio maratwika mudi wagatwika mudi nake wagatwika mudi mbeca ciaga tondu nicio ikoragwo imanyitithanitie mood episodes hena giki ni kia mwanake mwanake riu atiriri ni merega kuhitania na girlfriend yake na magitigana o last year akauga nake ni ari murata wake o mwanake wake nake mahitanitie na girlfriend yake like 2 years ago riu akauga atiriri girlfriend ino yari ya murata weri titari ya move on na akauga riu mwanake uroria kiuri arauga riu muiritu ni akoretwo akimwarangeria ugo na kugeria kumuchati uyu wari wa murata wake no riu mwanake akauga ena situation ni atarahota ku ararigwo kana ere murata muiritu uyu atiriri murata wakwa ni amuvire on na akigia mundu ungi no he handu ongerera riu haha kiuria-ini auga atiriri the girl is cute and very interesting nariri nariri koguo arenda kuoya muiritu wa muratawe ni tayo njira iri erekeire no riu ri uratari tanu mundu mangikorwo muri urata na mundu ri tiga kuoya kindu giake no tokoretwo we muri handu itura wambiririe kuoya ng'ombe ya jirani ati tondu nuona ndiratwirwo mahuti na ningi ri ni undu wa urata wao na murata uyu ri ni atigane kuoya kindu giothe gitanitio na mwanake uyu kana ni ex kana ti ex na riu ri ingimwira atiriri tituwega ku date murata wa murataguo kana ex ya murata waku undu ucio ni urehaga kiuru kiingi muno hari murata uyu ningi ona to undu wi gitio tondu andu riria mari aratari ubataire kuhe gitio kiria ndinakio na twatigana nakio ri tigana nakio tondu wewe murata wakwa no nginya tu maintain urata riu ri ndingihe gitumi kiria giatumire hihi magitigane ni mwanake ungumwira atiriri ni atigane na muiritu na ex wa muratawe urata nduthiaga uguo urata ti betrayal atige nginya ku entertain miario ni atige nginya ku entertain miario tondu ona relationship ino nayo ri irongereirie o guthira tondu kaingi ungidate mundu wa murata guo ri na ni ungidate murata wa ex yaku ri nuthiraga uguo kamuna hano ex ona ringi no agathi uguo mwiri ati wo hano murata guo
tiguo nona ni atigane nake urata ni uheo gitio na kindu giothe kigemainie na murata guo ri tigana nakio okorwo ni matigana nawe tigana na horo kwekire na iritu ingi kare nginya oe ex ya ndu kwanza ex ya murata wake no riri anti no gwiciria ndireciria could there be a possibility ya riri muiritu akorwo ni andu aria mauga matitigagwo na henwa riu akorwo arenda guturithia the ex na riu njira ya kumuturithia tondu ni ndahota kumucokerera ri agerere hari murata we nigetha atigagera ngero ri atige riu kiaharaga na guothe haya riu nuona ni murata uyu ukuhera tondu murata uyu ri muiritu ndaramuya tondu ni amwendete aramuoya aherithie ex yake na riu ri can you imagine mwanake wa gicoka kumenya atiriri ona ndwanyendete wahuthagira nigetha uturithie your ex undu cio ni uru muno tondu akaigwa atumiritwo handu hanene muno na nikio ndirauga atiriri aratari medane no matigane na exes arata na how ni possibility ginya ngeithi no mageithanie no uhoro uyu ungi wa kurikarikira wa kana kwambagiriria kwaririra uria kana kwaria ndeto cio uri uratiganire tigana nacio no we arate riri ex uyu ri I introduce irwo ni uria na niwe wa muwe mbere riu koguo ri kiria wa introduce irwo ri gitie waigua ni matigana ri he gitio tigana nakio nona otherwise ni ukuhuthirwo ni mujitu ni akumuhuthira na akamuhuthira acoke amwire atiriri mimi nilikuwa nataka kumfilisha akaigua atia na mwili wake na ni mwili wake wahuthirirwo uguo mundu atigane na makoro ma murata we athie thoko ethe ndu ti atigane na riri na matigio no matigio macio ni makao me bata muno hari mundu ungi mweru no ti hari uyu ti hari uyu no rata uyo gitio ona exes arataku mahegitio ndukambiririe guteka advantage tondu ati ni marakuririra ni maratwera ika shoulder to lean on acha na exes no makuhuthire against your friend nigetha maturithie ex we weapon yake kwirihiria ndo ikoro na rio kwanja rigi kori uri oguthigaga ni atigiririe nyama he ndo iha gikoro kia inanathi makoro ni matigano namo ikoro no ikoro ona rere na juice hanini kana ritari na ikorori ona tigitwo kanyamari no ikoro ona ukicemania nario fara no ikoro makoro ni matigano namo na ni radio horo wa makoro ina charara ndagekemwe haya gatekirira gaturuma hau mara baitu ni mathirire anti riu ri ni ndakena muno ni guka na ngeithi nyingi kuma kuri director witu etagwo Mr. Anthony Wanyoike ila ni turacerehekeire birthday yake na turamu surprise muno happy birthday to our CEO na ni andumire na ngeithi muciamukire muno na mwandu mana ngeithi ngindi mutwarire ni ngutwara na ciarutu mutwarire ngeithi na ndomiriri ya birthday ni ho gwambiriria asante okay sawa thank you Auntie Trufena thank you muno asante thinashara ina ndagika imwe wangoia ha na mohoro ma thinashara tugucie nyamwira uga tubati ukorwo tumirite riu Section gani watho ita board chair Gathaya Dennis Homoka is loading